Urenda na mutarani goko studio mwandiki wa ifuku uikaine ta Paul Ngure, karibu sana. Thank you very much. Hede maga muno na ndina ngeithi nyingi muno cia kuma kuria Githura igwitu na andu ni makwendete muno. Thank you muno. Andu Githura ni wega muno ngeithi cianyu ni cia kinya. Rimwe kwi andu meciragia no mandike ifuku o mafuku manandikwo reke na mbere nyogo na ringi ndahota gukira njigo hani no nyandike ifuku ria wendo kana no nyandike ifuku rigie miti kana kindu ta kiu tatire horo wa reciria taru no ndiciria ati no nyandike horo wa Tom na Mary ni mendanire magikatia tari horo wa reciria ria gwiciria horo wa kwandika ifuku. Okay, reciria ria kwandika mafuku giki ni kiheo kiria Ngai ahea mundu otoria mundu wothe gutiri mundu tena kiheo giake kwi mundu na kiheo kia waini kwina mundu uhunjagia kwina mundu warageria andu na magakena kwina mundu wihetwo kiheo gia guthekania na reciria ria kwandika mafuku riumaga thiini wa mundu ukaigua kwina rugano urenda kuheana rugano ru ukona ndungiruheana na muthenya umwe na waruheana wa heri ni megutigwo makiuria tukaruigua ringi ihinda ririku ukaigua ati undu ucio no wandikire ibuku-ini nigetha o mundu akona copy athomage na turi athomete na ebundithie na rugano ru uraheana. Yes, no nginya korwo wi muthomu wandike ibuku. Okay, ndeke njuge ndinamenya ni githomo kiigana atia no at least aiko muno hote kwandika mundu ekumenya kwandika na karamu na njoke njuge atiriri ona mundu mutauku maundu tondu mami witu ti muthomu no wanjethe ndimwandikire ibuku ya ndarahota kwandika no wanjethe ndimwandikire ibuku koguo ona utauku wa maundu mundu na ugi wa utauku wa maundu no acarie mundu amwandikire ibuku no basically ri at least ukona gathomo kanini ugenda gutaguo tondu wakiandikirwo ibuku ni mundu ri no ni ubatara guthoma. Yes, umenye uria rauga na umenye niki wanengera andu tondu ibuku riria warekereria andu ni marefundithia naro na he ciuria nyingi marikoragwo makiuria tondu wenderia andu a mihiriga yothe no coke menye ati riria andika ibuku ndurandikira tu o andu aria muthomaga nao kanitha ndurandikira andu aria muthiaga nao biacara-ini urandikira andu othe ibuku. Yes. Tero tori horo wa besha andu ingi aria tunaga mandikite mabuku ni maprofesa ni athomu mena mawira mega yani ukoneka atiri ukiandika ibuku no nginya ukorwo na tubesha. Okay, ukiandika ibuku to nginya ukorwo na besha nyingi no ni wega ukorwo na tunini ni ukorwo na tunini tondu na mundu akianjia wira oro wothe ni abataraga capital ya kwambia wira koguo ri he mundu enda kwandika ibuku inene ria page kindu page 300 page 500 no njire mundu atiriri na rikorwo wambiriria na uria we ungihota kana ni page 20 kana ni page 50 haria we ungihota wambiririe ho atiri ukiona tubesha tunini wambiririe kabuku wambie kopi 2 kopi 3 na tupeji turia we mwene ungihota. Yes, aya kwi mathina ucemanitie namo wandiki-ini waku wa mabuku mathina maria manene kana ihingisha iria hiyo ngiuga giki no gikuremithie ni tamariko? Riria ndecirie kwandika ni ibuku ndeciragia ni rina cost nene. Kiuga cost ni ta mahuthiri ma mbeca kana mahuthiri ma mbeca o haria tukwaragia tondu ndeciragia ati ibuku ni rirabatara ukorwo wi mundu wi sawa na mbeca nigetha hote kuruta kopi iria ni ndirenda. You see, tondu ndina kioneki atiri ni kuhota kuruta kopi ta 5,000 nigetha nyenderia andu 5,000 mabuku koguo ri ni ndiciragia ati ni ngubatara capital nene koguo ngiona iyo ni challenge imwe ndatunganire nayo. Iria ingi nayo ri ni kwandika na ndiraruta wira wa gutungata andu ndiraruta wira wa family ndi mucii ndirandika na ndina ciana koguo ngona atiri ndiratiki ihinda inene ingikarikia kwandika ibuku riakwa tondu ndikire na maundu ndinamo. Yes, kwi andu makoragwo na reciria tariu ni ndahota gwiciria uhoro wa kwandika uhoro wa siasa kana uteti no ti ni ngwandika gwetha mundu ndimwire idea yakwa yandike hau naho hathiaga ati wethire mundu aikwandikira ibuku nitokwa tukiri horo ibuku riaku aikwandikira kana niwe we yandikire gaturumo gothe ke ibuku-ini riu? Okay, ni uria ndekire niguo ngwenda kuga tondu riria ndagi na idea na meciria magioka ma ibuku riria ndenda kwandika na ngirihe ritwa na itanambiriria kwandika kiria ndambire gwika ri ni nie mwene kwamba kwandika kiria ndirabatara ngicoka ngionganiriria andu aigana ona mahe
mari aramie warandikire ta point na njira nguhi kana wandikire maundu mothe na njira nguhi na ndandika na njira nguhi ri ngerethera mundu ni atia ndirenda ngeta mundu ongoro ni mundu twathomaga nake thukuru ngamuria atiri ta haya mbia nigetha tungika nigetha iburi riakwa ri ndihote kuriandika na njira ria yagiriire mundu ucio akanyongerera material na tukahota kuriandika ibuku riu wega twinake tunyitanire hamwe nigetha andeithĩrĩrie haria ndiraremererwo koguo ri to nginya ukorwo ati we no kwandika gaturumo gothe tondu na wari ibuku riaku ri no rigubatara mundu eke audit nigetha at least rikorwo ri ibuku riega ni wandikite ibuku riri riretwo Why Suffering niki giatumira wandike ibuku ria Why Suffering gitumi Kenya ndike ibuku riri rigie mathina kana uria mundu kana megia na mathina ni mathina maria ndanagerera na ngoria why sufferings niki gitumaga mundu aria thina ukiuga bure thina ni thina twa kuihumba kana thina toriku guciria mathina maria ndanagerera ni maingi muno muturi-ini wakwa kuma guciarwo kurerwo ni mami na baba na ngacoka ngakora mathina mangi maingi muno thina muturire-ini ngoria mathina maya maumaga ku na ngacoka tondu mutungatiri ngakorwo ni andu aingi muno mena mathina maingi kugoria mathina maya maumaga ku tondu mundu uyu ri ni agerera mathina maingi muno ngoria thina ni muciari thina ni wei kana thina ni ngai kana ni thina ni saitani ikanona kugoria ati mathina maya ri maumaga ku yes na monire maumaga ku kana ni kuria uriti ibuku-ini uretha aja riu ri njuritie ibuku-ini ngacokeria andu anja nigetha tumenye mathina maumaga ku to kwi mathina mangi mundu erehagirira we mwene na mathina macio mundu erehagirira we mwene ri ndungiburi mwandu ni tondu wa mathina macio winamo to kwi mundu ringi wina thiri ya ena thiri to ni akombire mbeca koguo mathina maya aragerera ri ti mundu ngo wamureheire niwe mwene wagirire mathina macio kwi mundu ngo wina thina wa murimu na murimu uyu agire naguo ni tondu ringi ni anyire mai moru kana akire irio njuru kana akiaga gwithamba moko akire irio kwa mathina mama magiuka ni tondu wake we mwene kuhuthiriria maundu yes ibuku ri wandikite na ihinda rigana atia rina page igana ria 90 igana ria kenda igana ria ikumi wandikite na ihinda rigana atia ibuku riri rioneka tirito na ndariandikite na mwaka umwe na ibuku riri riari inene ndacoka rigikate ibuku riri riari inene riari na page kindu 400 ndatwarira ndetari rikenyihio iguka page igana ria kenda onire kwi maundu utabataraga kana hi mukiri atia maundu itarabatara gukorwo ngiuga already methereire na no ngakorwo ni ndirecokera muno ngiandika ibuku kuba maundu maya mothe akimarenga agikorwo na page igana ria kenda yes aya ni ko mundu uroraga kana mentor hi tuonaga ati ko mwandiki hi muini ukaiwa ati ni ndiraga muini muna niwe watumire nyende wini we ni mwandiki uriko mabuku kana ura inspiration kana kiki yatumire wende kwandika ibuku to no gainire rwimbo kana uge poem no what wendire kwandika ibuku riria ndecirie kwandika ibuku ndina thoma mabuku maingi no ringi gakorwo ndina wendo wa kwandika ni mwene no twikirathi gika diploma ri he mwarimu mwe watwaririe muno agituria atiriri uhoro ria we winaguo ri ukahota kwaria atia no hote kweretha na gituria ni uru muno mundu gutura uguo atari andika ibuku kindu ngitigira andu mathomage akichallenge muno ngiuria atiri mutoro-ini wakwa ri ni atingata kweretha undura nduraga njiguaga yes ni mwandiki uriko wa mabuku uroraga kana ni mentor waku na ni ibuku ririko wanathoma ugituma ukenerere uhoro wigi mabuku he muhunjia murata wakwa witagwo Dr. Arthur Kitonga Archbishop he mabuku andikite maigana ona he muhunjia witagwo Maurice Manlo na akiri ndimwendete muno onongoro ni agitutigire na aroge kuma thayu na ndimwendete muno na mabuku macio make ndana mathoma na ngaigua ni maranyingira mu the Archbishop Jesus is coming ngaigua mwathani ni aracoka ngaigua undu ucio ni ratonya ngoro yakwa muno na ngaigua ngienda kwandika o ta uria we mwene andikite yes ni maundu mariko ifure ni ibuku ria kuria mbere ni maundu mariko wagerera tha ici ukiandika ibuku ria keri ungicenjia
ni maundu mariko utaramenyaga urona ukiandika ibuku ria keru gukorwo bisawa maundu maria ndiramenyire muno ndingiandika ibuku riri ni ati ndirahota kuhunia ibuku riakwa uria riagiriire ni kuga ati uguo ndere kuga atiriri ndirahota gukinyira ndirahota gucaria material nyingi na ndirabatara guthie kuria tondu mathina maria ndiraria haha ni mathina maria nie ngereire no ndirabatara na maria andu aria ndungatagira kanitha-ini magereire no ndirabatara guthie na kutheini kinya andu aria matura na kuria rero-ini maratura menye mathina maria menamo andu aria matonaga irio na kuria tuheaga irio tutumagira irio thi menye mathina maria mageragira ngithondeka ibuku ria keriri ngwaria uhoro tu uhoro wigie why sufferings no ndwirie mathina mangi maingi ukorwo na mathaa ma gwika uthuthuria yes uraigua riu ringi rigakorwo ririku makiria andu maga ri deeper ririku makiria tondu kwenda gutwiria uhoro na ona kinya mabururi ma nanja yes riu ri matuka-ini kana urabanga atia ibuku riri tiri matuka-ini tondu ni riraumire na ngari launch rucio kuria Githurai 45 ngari launch rucio kanitha-ini wa Hope of Life Family Church kuria Githurai mwena 45 na kanitha witu koragwo hari wana round about wala kianda ni tugathi kora unjira ibuku riri na ndetikia ati wana twari launch itokore twara matuka-ini na twenderie andu na andu mari thome mamenye kinyi kindirauga riu tari rirabanga kwendia ta mbeca cigana ibuku riri ndirabanga kwendia 1,000 yes okay riu ri kwa andu tuonaga mandikite mabuku magacoka makaruta CD kana DVD audio ugamikira TV ni ugathikiriria uri agathoma ibuku yes already ntondire wira ucio irikitie na twenda twendeke DVD njega undu gukorwo kinya na mbica cia gutariria ngoro ngitariria ibuku riu ria ndirauga o kiugo gwa kiugo nigetha mundu wothe ataukwo ni kindu enda kwerethera tukirikiriria ndirenda udiro mathaa maitu ni matutindikite muno director witu ndirareka hihie ungenda kwira atia mundu ina reciria ria kwandika ibuku no karatara na mbeca no ina reciria na kwina uhoro angenda kuheana na kuja okay kindu kia mbere kiria mundu abatie gwika ri ni kwamba idea yake ambe amiandika mohoro wa mbeca ni uguka o kahora na riria riona mbeca ni agirigeria kwe guthii kwambia gucoka mabuku make o kanini page 20 page 10 o kanini kwegeri kwerethera tondu mundu ndabatie gukua na kioneki kiria nakio yes kaingĩ kuonaga ũgĩka ũndũ tarĩu hihi ta nyingĩ ũkandereti ya haha ningĩ na kũigua nĩ ndaiganĩra ndereti ya rĩka nĩ ũiganĩire nĩ ũndũ wa kwandĩka ibuku rĩrĩ no wonire kiria wendaga ukiandika kiria utanandika ibuku kwĩ kĩndũ wendaga kwa accomplish kana kĩndũ wendaga gukorwo nakĩo kana kũiganĩra thĩinĩ waku nĩ ũraigua ũguo ndaikĩra ũraigua atĩa niĩ ndiraigua kũiganĩra ndiganĩire tondũ no waigua ndandĩkĩte page 400 na ndĩrabatara kwerethera makĩria ũhoro wa kĩu ndĩ nakĩo koguo no ngũthi na mbere na kũruta tondu ndiganĩire nĩ kĩu ndekereirie kĩmwe na nĩ ndabatara gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ yes aya nĩ wega mũno Pastor Paul Ngira nĩ ndwa gũka gũkũ na gũtwarĩ ũhoro wa wandĩki wa mabuku na mũno tũkĩona atĩ mabuku tuiguaga makĩandĩkwo nĩ maprofesa andũ athomu ndagĩtarĩ nĩ andĩka ibuku no wewe yumĩrĩte ta mũndũ wa Ngai na ũkandĩka ibuku na ũkarĩkia ta mũndũ wa kawaida na rĩu ũga launch nĩ mũthenya wa rũciũ na ndanyita mundu wothe ogene na ndakunyita ogeni oka turaunch ibuku riri riakwa nigaturirekereria andu mambirie kurithoma wega muno na wacoka mwena wa Githurai utware ngeithi ciakwa thank you nigatho ni ndawikara mitambo-ini ya Inooro TV okorwo wina reciria ria kwandika kindu kana okorwo wana reciria kwandika ibuku ambiriria kwandika ukahora na muthenya ni urikinya to nginya okorwo na degree na madagitari kana na witagwo dagitari na PhD na no wandike hau uri bora wina reciria na niramenya kiria urenda ni ugakinya hau nigatho ni ndawikara ni nani mohoro-ini ma Inooro TV na mwena ndereti ya